Ĩno nĩ mĩguongo ĩrĩa ĩranyitĩkanire kuma kũrĩ ekũĩrwo erĩ arĩa marahũbanirio makĩmĩtwara mwena wa Nairobi kuma Eldoret. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Nakuru Stephen Matu, ekũĩrwo aya maranyitirwo thutha wa mũingĩ wa mwena ũcio kũmenyithia borithi. The in charge of this post mobilized his officers and went into that area. They found this vehicle which is parked there on, in a, outside a certain house which is a one single room. Matu akiuga ekũĩrwo acio makoretwo makĩaranĩria na mũndũ ũmwe kuma Nairobi ũrĩa ũregirĩrĩrwo kũgũra mĩguongo ĩyo. Oho nĩongereire kuga nĩmambĩkĩte ũthuthuria kuona kwahotekana gũkorwo na gĩkundi kĩa ekinaĩ makoretwo wĩra-inĩ ũyũ wa kwendia mĩgongo mwena wa Nakuru. We are still going on with our investigation to get if we can get other people who are doing the same business. I'm giving strong warning to criminals, those who think they can make Nakuru as their heaven. I'm very strict on that, and I'm going to follow them up to the end. Nĩ acokeirie mũingĩ wa mwena ũcio ngatho akiuga nĩ magĩrĩirwo kũnyitanagĩra na borithi arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.